maya nĩ mamwe ma marĩa tũkuharĩrĩirie Inooro thaa ithatũ. Andũ mũgwanja gũkua mũtino-inĩ wa barabara ya kuma Nairobi gũthiĩ Nakuru rũcinĩ rwa gũkĩa ũmũthĩ. Kambuni ya thitima ya Kenya Power ĩrĩ na itanya rĩa kuongerera thogora wa thitima na gĩcunjĩ kĩa 70%. Na riboti ya mwanya ĩgiĩ ũrĩa itũra rĩa Eastleigh rĩkũrĩte ihinda-inĩ rĩa mĩaka 10. Nĩ ngatho cia mwanya mũno makĩria oro harĩa ũngĩkorwo wĩroreire no nĩ ceceni ya Inooro TV ciarĩte wega thaa ithatũ nĩ mathaa ma kũmenyithia marĩa tũkuharĩrĩirie. Tũgũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra gũtũhekera mathaa maku nĩgetha tũkũmenyithie ũrĩa bũrũri watinda na nĩgetha rĩngĩ tũkwĩre marĩa andĩkĩtwo mohoro mathagathagĩte hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ. Mũtaũri na njĩra ya ciĩko nĩ Stanley Kenyanjui, niĩ njĩtagwo Njambi wa Njaũ. Njĩtagwo Ken wa Kũraya. Andũ mũgwanja nĩ makuĩte mũtino-inĩ wa barabara ũrĩa ũhanĩkire thaa 11 cia rũcinĩ thutha wa matatũ igĩrĩ kũgũtha rori gũthũkĩire barabara-inĩ ya Nakuru gũthiĩ Nairobi hakuhĩ na thoko ya Kikope ũrorete taũni ya Gilgil. Andũ angĩ 10 nĩ magurarire na mamũkĩra ũtungata wa ũrigitani thibitarĩ-inĩ itiganĩte. Mũtino ũrĩa ũrĩkĩtie gwĩkĩrwo mũkonde nĩ komanda wa borithi kaunti-inĩ ya Nakuru Peter Mwanzo. Njenga wa Wambui nĩ ũratũhingũrĩra ikujo gĩkĩ kĩa mohoro na riboti ĩyo. Nĩ mũtino ũrĩa ũcũngĩrĩirie gĩkuũ kĩa andũ mũgwanja thutha wa ngari igĩrĩ cia matatũ iria kumĩte mwena wa Nakuru ũrorete Nairobi kũgũtha rori kuma thutha ithũkĩire barabara hakuhĩ na thoko ya Kikope ũrorete taũni ya Gilgil. Moja wanasema inaitwa Nairobi Airbus Service na ya pili ni Molo Line. Unfortunately, pengine yule driver alikuwa ameenda mwendo wa kasi sana, speedi kubwa, kwa maana hakuona kuna road sign ya life saver, kumaanisha kuna gari imesimama hapo mbele imeharibika. Alikanyaga ile road sign na kwenda kagonga ile lori kwa nyuma. Bahati mbaya matatu ya Molo Line ilikuwa inamfuata nyuma pia ya kuja ikagonga hii matatu ya Nairobi Airbus Services pia nyuma. Kurerikana rori iyo irathũkĩire hau kwa ihinda nduma na kĩbii kĩrĩa gĩkoragwo kĩroko mwena ũyũ ikĩgwetanio na kĩrĩa kĩracũngĩrĩirie matereba ngari icio cierĩ cia matatũ kũremwo kuona wega harĩa rori iyo ĩrarũgamĩte. Gari aina la lori ilikuwa limestall, limeharibika, lakini lilikuwa limewekwa kando katika climbing lane. Kitu cha ajabu ama kudhibitisha ni kwamba hakuna driver kati ya hii magari ambaye amefariki. Kwa maana wale driver nafikiri walipoona ajali walikwepesha wakapeleka the impact kwa upande wa abiria. Matigari ma icunjĩ ciacio nĩ kĩonereria kĩa thibindi iria cirathiĩte nayo ũndũ ũrĩa ũtigĩte andũ angĩ 16 na nguraro njũru na maramũkĩra ũtungata wa ũrigiti thibitarĩ-inĩ itiganĩte. Kulingana na wale waliokufa, data yetu inatuonyesha kulikuwa na wanaume watatu. 3 walikuwa wanaume na 3 so far sasa ni wanawake. Na kuna mtoto mmoja. Mama mmoja alikuwa na mtoto, mama amefariki na mtoto pia amefariki. Komanda wa borithi kaunti ya Nakuru nĩ ũrĩtie matereba makorwo na ũbacĩrĩri makĩria rĩrĩa marĩ thabarĩ-inĩ ndaya kana kũrĩa kũĩkaine ta kũmwe gwa kũrĩa mĩtino ĩhanĩkaga na gĩkĩro kĩnene. Ngiribotera Inooro TV njĩtagwo Njenga wa Wambui. Munini wa President Rigathi Gachagua nĩ arutĩire mũkana mũruru wa abithaa wathani wa matũra akiuga no nginya mahũrane na wendia wa njohi na bangi matũra-inĩ kuona cikoretwo cigĩthũkia mbeũ njĩthĩ. Rigathi arĩtie ũũ arĩ mwena wa Murang'a agĩtongoria igongona rĩa ũheani wa basarĩ ya kaunti iria ĩrĩ na mũigana wa mirioni 150 akĩongerera atĩ thirikari no ĩrakinyanĩria mũtaratara wa gĩthomo wa CBC. Kĩharo-inĩ kĩihũra kũrigania na taũni ya Murang'a nĩkuo igongona rĩrĩ rĩtabanĩirio rĩkĩrehe hamwe atongoria, arutwo, aciari na anyiti itemi angĩ sekta-inĩ ya gĩthomo.
Igongona rĩrĩ arĩ rĩa gũtuga arutwo arĩa marekĩte wega kĩgeranio-inĩ gĩa KCPE Murang'a na oho kũheana basarĩ kũrĩ arutwo arĩa ogĩ no ĩndĩ maumĩte mĩciĩ ĩgũmĩirwo nĩ moritũ. Kwa nĩngiuga is only fair neke njoke na scheme ĩrĩa kũ-ensure nĩ twa support andũ aingĩ a Murang'a na nĩkĩo tũkĩte na system ĩno tũteithĩrĩrie andũ aingĩ. Your Excellency, we want to note that many pupils are called to join secondary schools. And out of the many that are called, many are not able to join. So they opt either to repeat or to finish their education at primary level. Mugeni wa gĩtĩo harĩ mũnini wa President Rigathi Gachagua ũrĩa ũgathĩrĩirie tabarĩra ĩno akiuga nayo thirikari no ĩrakinyanĩria mũtaratara mwerũ wa gĩthomo wa CBC. No tũgũthiĩ na mbere na kũnyitanĩra na mbunge aya gũthondeka macukuru maitũ nĩgetha ciana citũ ihote gũthoma. Nĩ mũĩ nĩ tũrarorithia ũhoro wa CBC kĩndũ kĩretwo junior secondary ĩracokio gũkũ primary tondũ twana tũu tũrarĩ tũnini mũno gũthiĩ secondary tũtingĩhota kwĩrora. Oguo CBC junior secondary iracokirio primary nigetha nĩtũgwĩka mabadiliko mangĩ maingĩ. No nĩwĩrutĩire kũnyitĩra gĩthomo nigetha ciana citũ cithereme. Thank you very much, really appreciate. Na njĩra ya marahĩtũkire, congratulations. Atongoria macakaĩte mũtaratara ũrĩa ũrahũthĩkire arutwo magĩtwo mathukuru ma secondary kũrĩa amwe metĩtwo kũndũ matangĩhota gũkinya. Your Excellency, ĩngĩkona kwagĩrĩire kuongererwo a national school thĩinĩ wa Murang'a County kana counties iria ingĩ, reke thirikari ĩgũre mũgũnda yake thukuru njerũ tondũ ithuĩ tũtingĩtĩkĩra rĩngĩ gũkananeana cukuru citũ atĩ ituĩke national tondũ yatuĩka national ĩhingagĩrĩria ciana cia kũu mũciĩ. Ta rĩu nĩ hinya mũno kuona kanya cukuru ya Mũgoiri Girls kana Murang'a High School wĩ wa gũkũ Murang'a. Ciana citũ cieka igeranio mwaka ũyũ, ciana nyingĩ mũno nĩ iretirwo thukuru ciĩkũnene mũno na andũ aitũ nĩ moĩ matirĩ na ũhoti. Twĩna ciana ciĩtĩtwo Simulatewa, tugetirwo ciana kũrĩa Western na ingĩ nĩ a hasla aitũ, na no njũrie system ĩyo ĩngĩrorwo nĩgetha ciana ikageria gũtwarwo thukuru iria ciĩ hakuhĩ. Mũmbunge wa Murang'a Betty Maina na atongoria angĩ magĩcakaya wendia wa njohi na bangi matũũra-inĩ makiuga ũkoretwo ũgĩthũkia nginya arutwo. Ya njohi tũkũrũa mwende kana mũtiende no nginya njohi tũnine itũũra rĩtagwo Murang'a. Gavana nĩ ngwendete mũno, but you have to recall all these licenses. Twena irabu 2,291 Murang'a na imwe na cing'etheire makanitha. Kĩbao gĩa kĩrabu nĩ kĩnene gũkĩra gĩa kanitha. Acio mendagia njohi mũtwende kana mũtitwende. We will support the deputy president as he keeps his legacy ya kũrũa njohi ciongananie Mount Kenya region. Njohi citagĩrĩire na bangi ucio nĩ ũhoro hinyĩrĩirie na mũno nyangĩrĩirie na atumia tondũ ithuĩ tũinũkagĩrwo nĩ athuri na no ithuĩ twĩna ciana ici tũciarĩte. Gĩtũmi gĩkĩ gĩcũngĩrĩirie mũnini wa president kũrutĩra mũkana mũrũrũ maabitha wathani wa matũũra akiuga no nginya mahũrane na wendia wa njohi na bangi matũũra-inĩ. Sasa murudi kazi ya kupambana na pombe na bangi katika hapa Murang'a. Sina. Ndio mitareria tu. Mwana wake akahea gĩthirire. Nĩ ũhoro wa ma. Rĩu niĩ ndĩreyũragia rĩu rũrĩrĩ rũrũ rwathira ndĩ haha ngathiĩ nako. Rũninwo nĩ njohi twĩroreire. Mwana wa kahĩĩ wa Mũgĩkũyũ aninĩtwo nĩ njohi arathiĩ agĩitaga rũta ndaramenya nĩ nakũ. Ndĩrenda kuuga niĩ mũndũ ũkwenda gũikara na niĩ andũ aya me thirikari-inĩ. Mũndũ ũkũrekereria njohi tũtigwĩrana nawe wega. Ngĩribotera Inooro TV kuma kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnothia. Thogora wa thitima wĩrĩgĩrĩirwo kwambatĩra na makĩria ya gĩcunjĩ kĩa 70% agũkinyĩrĩria mweri wa kana akorwo merĩkithia ma kambuni ya ũtambia na wendia wa thitima KPLC nĩmekũhĩtũkio nĩ rũhonge rũrĩa rũthingatithagia thogora wa maguta na hinya ũrĩa ũhũthĩkaga EPRA. Kenya marĩrĩhaga makĩria maita merĩ ma ũrĩa maragũraga thitima kwa ihinda rĩrĩ. Mwangi wa Maina nĩ aratarĩria. Kambuni ya ũtambia na wendia wa thitima KPLC ĩhotorete kuongerera Akenya mũrigo wa thogora wa thitima
kuhetũkĩra mendekithia marĩa rũhonge rũrũ rũtũmĩire EPRA. Kũringana na watho, thogora wa thitima wagĩrĩirwo gũthũrimwo werũ thutha wa mĩaka 3, na rita rĩa mũico thogora ũyũ wathũrimirwo nĩ mwaka wa 2018, no mwaka mũhĩtũku President Uhuru Kenyatta akĩheana thaĩrĩra ya marĩhi ma thitima na makĩnyihio na gĩcunjĩ kĩa 15 harĩ igana. Ihinda rĩa thaĩrĩra ĩno nĩ rĩthiru na rĩu KPLC ĩrenda gũcokia mahĩa. Kũringana na thogora mwerũ ũrĩa wendekithĩtio, no arĩa mahũthĩraga tokeni itakĩrĩte 30 mekwehererio gĩcunjĩ kĩa 24 harĩ igana, kĩrĩa kĩhagĩrĩrio arĩa othe mahũthĩraga tokeni gatagatĩ ka 1 na 100. Rĩendekithia rĩa KPLC rĩekĩrwo mũkonde nĩ EPRA arĩa mahũthĩraga tokeni itakĩrĩte 30 marĩgũraga tokeni 1 na ciringi 14 kuma ciringi 7.70 iria maragũra rĩu. Thogora ũyũ ndũtukanĩtio na igoti rĩrĩa rĩrĩhagio thitima. Arĩa mahũthĩraga tokeni 30 o mweri marĩrĩhagio ciringi 21 na mang'otare 68 o tokeni hatarĩ igoti. Igoti rĩongererwo thogora ũyũ ũgũkinyĩria ciringi 35 harĩ o tokeni. Thogora ũyũ mwerũ ũgũcũngĩrĩria famĩlĩ nyingĩ kũnyihia mahũthĩro mao, hamwe na kwambatĩra makĩria kwa thogora wa mũtũrĩre rĩrĩa Akenya aingĩ marakaya nĩ kũritũhĩrwo. Biacara nini iria irahũthĩraga tokeni itakĩrĩte igana rĩmwe ikoretwo ikĩgũra tokeni ĩmwe gwa ciringi 7 na mang'otore 70, no rĩu igayanĩtio maita merĩ. Iria ihũthĩraga tokeni itakĩrĩte 30 irĩgũraga tokeni 1 na ciringi 14, rĩrĩa arĩa mahũthĩraga tokeni makĩria ya 30 marĩgũraga o tokeni na ciringi 21 hatarĩ igoti. Iganda no ciongereirwo marĩhi kũringana na mũigana wa thitima ĩrĩa mahũthĩraga. Rĩrĩ ngari iria irahũthĩra hinya wa thitima ithiĩte na mbere kũhĩmbĩrio bũrũri-inĩ, KPLC yendekithĩtie ngari ici kũgũraga o tokeni 1 ciringi 17. Mbere ĩyo ngari ici itirarĩhagio marĩhi ma thitima. KPLC no yendekithĩtie kuongera marĩhi ma thitima iria ihũthĩragwo nĩ matawa ma kũmũrĩka barabara. KPLC ĩrenda marĩhi maya mongererwo kuma ciringi 7 na mang'otore 50 harĩ o tokeni nginya ciringi 11 harĩ o tokeni. Mamwe ma magoti marĩa mũhũthĩri wa thitima arĩhagio harĩ o tokeni nĩ igoti rĩa VAT, igoti rĩa maguta, igoti rĩa gũcenjia ndora, marĩhi ma EPRA, marĩhi ma rũhonge rwa maĩ WRA, igoti rĩa kũgũra tokeni, hamwe na marĩhi ma gũtwarana na kwambatĩra gwa thogora wa mũtũrĩre. Ngiribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwangi wa Maina. Meharĩrĩria mathiko ma minista wa gĩthomo wa hau kabere Professor George Magoha no marathiĩ na mbere gwake mũciĩ Lavington. Vice Chancellor wa University ya Nairobi Professor Kiama Gitahi na arũgamĩrĩri a tene ya University ĩno ya Nairobi nĩ amwe arĩa megwĩkinyĩtie mũciĩ gwake gũcakaya hamwe na family. Wangari Maria wa Mũigana nĩwe wĩna riboti no makĩria. Mbere ya amũrĩtwo gũtungata rũhonge-inĩ rwa igeranio bũrũri-inĩ, Professor George Magoha arĩ mũrutani na akarũgamĩrĩra honge itiganĩte mathomo-inĩ ma ũgima wa mwĩrĩ University-inĩ ya Nairobi, na thutha ũcio na gũtuĩka mũrũgamĩrĩri mũnene. University of Nairobi has lost one of its lights, there's no doubt, but we hope the current people will continue to look for also good people to ensure that light continues. Aruna ake atongoria a university ĩno nĩ manyitanĩire na family mũciĩ-inĩ wake wa Lavington kũmũririkana na kũmũcakaya. Tũrutithanirie wĩra nake na university ya Nairobi ĩrĩa thiaga mũndũ aruta kahinda gake okorwo nĩ mĩaka 5 okorwo nĩ mĩaka 10 agacoka akanengereria ũcio ũngĩ no ta mahenya marĩa marire ũkanengererio nawe ũkoerera ugathiĩ na hinya na speed ĩrĩa wanengerwo nayo. We want to share the very good moments that we had with Professor as a good team leader who with all of us was able to create great value for the University of Nairobi and other universities in this continent. Professor Kiama Gitahi augĩte ũcamba wa Magoha nĩ warehire ũgarũrũku mũnene university-inĩ ĩno makĩria kũhũrana na ũregenyũku wa mĩtugo kũrĩ arutwo. Nĩ ukuona nĩ wĩra mũritũ gũcokanĩrĩria arutwo rĩrĩa kũragĩa gũtarĩ na thayũ. Nĩ arutire wĩra mũnene mũno wa kũmacokereria nĩgetha university ndĩgagĩtinde kĩhingwo. Magoha atambũrĩtwo ta mũtongoria wa kwĩhotha na gũtigĩrĩra ũndũ o wothe ũrĩ mbere yake nĩ wakinyanĩra. Ũngĩmũtarĩrie kaũndũ akanyite
ne tikire kaundu kau nigo gagwikwo rehaga hinya ungi wa mwanya agatiga kaundu kau ni kahinga ona kundu we utangicirie no kahinge na ihenya uguo. Maugite utongoria wa Magoha waterebagwo ni kihoto na wendo wake wa ukinyaniria wa githomo kiria kiagiriire kuri arutwo othe hatari muthutukanio. Ari thiku ya gatatu ya gucakaya Professor George Magoha, andu aingi atongoria a ikiro itiganite ni mathiete na mbere na kumuririkana, aingi makimuririkana kumana na utongoria wake uria urekuranire na njira itiganite. Ngiribotera Inooro TV de kaunti-ini ya Nairobi, Getu Wangari Maria wa Muigana. Tukwihoya tobe tumukiro hanini Ndugathie kuraihu ni tugucokereria na tugicokereria. Aikari a Theta Juja guteta iguru ria guthukio kwa rũĩ rwaruirwo ni kambuni iria citagirira gĩkoro-inĩ rũu. Top Care Lands Kenya. Twena Mugoda Juja wa 595,000 na Joska wa 395,000. Booking ne 100,000. Lavender, a calming scent, crafted from essential oil and inspired by the finest lavender. New Downy Lavender Concentrate lasts on my clothes longer than expensive perfumes and keeps me calm all day, filled with the confidence to command any room. Try it now for only 20 shillings. Kesho napatana na marafiki zangu niliosoma nao. Sasa nikapendeza na nguo ndio na madoa na mabaki. Hata baada ya kuisuuza nguo hii mara nyingi na bado ina mabaki, nimepata suluhisho. Shukran kwa New Ariel Liquid Hand Wash. Tofauti na poda, Ariel Liquid huyuka papo hapo na kupa mng'aro safi bila kuacha madoa au mabaki. Unapendeza sana. Material gani hii? Ni New Ariel Liquid. Jaribu New Ariel Liquid Hand Wash, mng'aro kamili bila mabaki. Wadau, najua kuwa mnaweza do more na Direct Line. Sasa mnaweza mkakava mali na bizenu zote kutokana na risks tofauti tofauti. So unaweza cover hardware yangu yote hadi stoko iko nje in case ya wezi. Na botiki yangu kuchomeka. Hiyo yote no maachia Direct Line. Na pale kwa site naweza kawa construction yangu, mashini, mafundi na shule yangu, wanafunzi, wafanyikazi, basi. Na in case mimi nipate ajali. Rahisi, no maachia Direct Line. Omera, what about my palatial residence? Noma achia Direct Line. Do more na Direct Line. Visit your nearest branch, agent, broker or bank assurance partner today or SMS Bima to 23454. Direct Line. Every day is sure. Do more. Kabuni ya Ruiru Mabati Factory nĩ ĩmwe ya thondeki njũru a mabati ma kũgita nyũmba. Tũthondekaga mabati mĩthemba mĩingĩ na ma gĩkĩro kĩa igũrũ marĩa matũraga ihinda iraihu na magathakaria mũgitĩre wa nyũmba yaku makĩria. Mabati maya metagwo box profile, Europe tile, Jenga tile, corrugated S profile na mangĩ maingĩ na mokaga na marangi maingĩ ngũrani. Mabati maitũ nĩ metiragia mbura nene na riũa rĩhiũ na koguo makagĩrĩra nyũmba cia biacara na cia gũikarwo. Nĩguo gwetia oda yaku, tucerere showroom-inĩ itũ mwena wa Ruiru Town na no tucerere rũrenda-inĩ rwitũ nĩruo www.ruiromabati.co.ke kana ũkenerere ũtungata wa kũreherwo mabati maku harĩ ũrĩ gwa kahinda ka mathaa 72 tu. Ruiru Mabati Factory, mali safi kwa bei poa. Lavender, a calming scent, crafted from essential oil and inspired by the finest lavender. New Downy Lavender Concentrate lasts on my clothes longer than expensive perfumes and keeps me calm all day, filled with the confidence to command any room. Try it now for only 20 shillings.
They say the best way to find yourself. Cascade Institute of Hospitality ne thukuru ikaine woka ne uthomithania wa gikiro kia iguru mathomithagia kothi cia hospitality na tourism guku ni kundu kwega gwa guthomera na kwina arutani qualified. Thukuru uyu ni uhetukitio ni ruhonge rwa kimabũrũri ni ruo Confederation of Tourism and Hospitality CTH ruria ruheanaga diploma na certificate iria itambulikanite thiini wa thĩ ta hospitality management, culinary arts, pastry and baking, all domain tourism. Intake ni irathie na mbere. Thimu ni 0703 777 kana utucerere Cascade Plaza Thika tugutwe Jorua. Na tugacokereria orobega na tugethie na mbere nyumba ina duka kaheri iria niyo nene muno gitaru-ini kia Africa nirigirirwo kurugurio mwena wa Isili county ya Nairobi iri na duka 3,500 fegi 12 thibitari 3 na mukawa wa gikiro gia 7 star. Nyumba ino nĩ gatagati-inĩ ka nyumba makiria ma 70 iria ciakĩtwo gũkũ na ingĩ no gwakwo cirakwo na cicenjetie ũthiũ wa taũni ino ũndũ ũrĩa ũgucĩrĩirie makiri ma onjoria na agũri arĩa mamĩtuĩte rĩcenjerio rĩrĩa inene mũno rĩa mbeca mũciĩ-inĩ mũnene wa Nairobi. Tauria Waweru wa Nyambura aratarĩria thabarĩ ya gũtua Isili taũni ya kĩrĩu yoete ihinda rĩa ĩtanyiheire mĩaka 15 na onjoria aingĩ marĩ a rũrĩrĩ rwa Shumarĩ marauga ũhotani ũyũ maũkinyanĩirie nĩ ũndũ wa ũnyitanĩri o hamwe na kwĩhokana. Ihenya rĩrĩa taũni ya Isili ĩrakũra narĩo rĩtihana tarĩ hakuhĩ kũnyihanyiha. Nyumba cia kĩrĩu nĩcio cigemetie taũni ĩno na okona ĩrĩa wehũgũra angĩkorwo ti akĩmaronekana marĩ ihenya-inĩ rĩa gwaka nyũmba ĩngĩ ndaihu gũkĩra ĩrĩa rĩkĩte ica-inĩ ikuhĩ nĩ macini iraingĩra mwako-inĩ kwambĩrĩria ihenya rĩrĩ na mũthia-inĩ mĩako ĩno ĩracenjia ũthiũ wa taũni ya Isili. Nĩ gũkũrĩte mũno mwena wa nyũmba ũkona nyũmba cigĩakwo niĩ ona kaingĩ njugaga nĩ kũmera iramera tondũ o kĩroko nĩ ũkuona handũ kwĩna mwako na mwako ũrokĩra na ihenya mũno na ndokire itakũrĩte ona bara ĩno ĩ haha mbere ndĩakĩtwo na biacara gũkũ nĩ ũrĩa gũkũrĩte manyũmba makĩtwo manene ona kwĩ duka ciakĩtwo nene mũno ciũkĩte mĩaka mĩnini mĩthiru. Gũkinyĩria rĩu kwĩna nyũmba cia mũtukanio wa duka makĩria ma 70 iria cituĩtwo kĩhumo kĩa ũmatho nĩ onjoria mũno nguo, indo itiganĩte cia ũgemio, thimũ, indo cia thitima, irio, gatagatĩ-inĩ ka indo ingĩ. Kũringana na rekondi cia thirikari ya kaunti ya Nairobi, makĩria ma ciringi bilioni 2 nĩ cicenjanagio o mũthenya mwena wa Isili, makĩria ma andũ 200,000 makagomana gũkũ o mũthenya, gũkinyanĩria biacara itiganĩte na igũrũ rĩa mothe, gĩcunjĩ kĩa 30% kĩa magoti marĩa monganagio kaunti-inĩ ya mũciĩ mũnene kiumaga Isili, ũndũ ũrĩa ũkindĩrĩte bata wa taũni ĩno mathabu-inĩ ma thirikari ya kaunti. Na wale dhana wanasema ati mnaweza pita CBD, sisi tunaamini tayari kulipa ushuru tushapita na muda kidogo si tunapanuka paka hata tunafika CBD huko tunasonga, sio kila mahali tunaendelea. No mwandĩki mũnene wa ngwatanĩro ya onjoria a Isili aroiga atĩ ũhotani ũrĩa taũni yao ĩgwatĩire kahinda-inĩ gaka nĩ mũgarũ na ũrĩa kwarĩ mĩaka 15 mĩhĩtũku ĩrĩa kũrĩ andũ amwe nĩ ta mũthenya wa ira. Gĩcunjĩ kĩnene kĩa Isili kĩarĩ broti iria ciakĩtwo nyũmba cia gũkomborwo nĩ andũ arĩa marutaga wĩra Nairobi gatagatĩ. Yahetwo ngumo nĩ nyũmba ĩmwe tu ya gũkomwo nĩ agendi ya Garissa Lodge. Hiyo Garissa Lodge ni shopping mall, bado iko imejengwa sasa ghorofa kama 10 na kitu. Wakilala tu kwa hiyo mahali sehemu wanalala kama lodging, wakaanza kugeuza kuwa biashara sasa. Usiku wanalala hapo, mchana wanafanyia hapo biashara kuuza nguo bei rahisi. Ikifika usiku ni lodge na mahali ya kulala. Hiyo ikaendelea hiyo fikra sasa. Kila mtu unajua Somali wakiona kuna fursa hapo, watu wakasema sasa si hii mahitaji ya na nguo walikuwa wanatoa sehemu, walianza tu kidogo kidogo. Baadaye watu wakafikiria wakasema sasa biashara hapa, kuna biashara. Watu tu wakaungana pamoja wakaanza kununua manyumba ile ndogo ndogo.
Hussein aroiga atĩ mũthingi wa thabarĩ ya kũgarũra ũthiũ wa Eastleigh yarĩ kwĩhokana. Andũ karũndo manyitanaga na o mũndũ akaruta mũthithũ wake, ciaturanĩrwo cigakorwo cirĩ mbeca njiganu cia kũgũra mũgũnda na kũhanda mwako. Kwĩhokana gũkũ gũtũmaga ona agũri a nyũmba iria ciĩrĩgĩrĩire gwakwo marute mbeca, waki ũtarĩ ũrambĩrĩria na mwĩhoko wa atĩ matigakungio wara. Kwa mũhiano nyũmba iria cirakwo kahinda-inĩ gaka nyingĩ nĩ cirĩkĩtie kũgũrwo. Igũrũ rĩa ũguo, arĩa marutĩte mbeca cia waki ũyũ amwe ona matirĩ gũkũ bũrũri-inĩ, no marĩ na mwĩhoko atĩ mũthia-inĩ o mũndũ nĩ akona baita yake ategũkungio wara. Tuseme kwa mfano nyumba inauzwa 60 million au 50 million. 50 million watu 10 wanaleta 55 million. 5 times 10 watu 10, hiyo sasa inakuwa 50 million isharisiwa. Baada ya muda sasa demand ya watu kutaka maduka iko. Sasa unasema weka deposit. Off plan inatengenezwa, kila mtu ana book sehemu yake. Akibook sehemu yake anaweka deposit. Ile deposit inawekwa, sasa unaanza kujenga polepole. Kwa ajili uaminifu na kuaminiana ndio iko hapo. Mwenye analipa pesa anaamini ya kwamba hawa watu baada ya mwaka 2 watapatiana maduka vile waliandikiana na hawatakosa kufanya hiyo jambo waliaminiana. Na mwenye wale wengine wa 10 walichanga hiyo pesa ya kununua wanaaminiana kati yao. Hakuna mtu anatoroka na mwingine, kila mtu ni kuaminiana. Wewe huwezi amini ndugu yako na huwezi amini jirani yako, ndio inakufanya ukae vile huko. It's estimated that 40% of building constructions in Nairobi is happening in Eastleigh. And this is amazing because every building that you go to, the tenants, there's a waiting list of tenants waiting to occupy that building. Mwakire wa nyũmba nyingĩ gũkũ ũrarũmĩrĩra rũrenda rũmwe. Ngoroba cia thĩ cirahũthĩrwo nĩ onjoria, nacio cia igũrũ igatuĩka nyũmba cia andũ kana mĩkawa. Wĩgwatĩri wa mĩgũnda gũkũ Eastleigh no ũrathiĩ na mbere, na nyũmba cia tene iria citigarĩte angĩkorwo ene matirĩ maragwa mũtego-inĩ wa kuhwo na mbeca nyingĩ iria cikĩrĩte thogora wa mĩgũnda ĩno iria cirutagwo nĩ onjoria gũkũ, no thikũ maratarĩrwo tondũ aru nao nĩ maregete kwĩrica magerio maya. Nĩ tuge mũno changamoto ĩrĩa ĩkuo rĩ, ta rĩu akonta nyũmba teno nĩ ona ĩna matuka haha hena nake mararutĩra wĩra wao. Rĩu hayoka hakorwo hena mũgũri wa kũgũra nyũmba ĩno, nona ithuothe twĩ haha nĩ toga handũ ha kũrutĩra wĩra, koguo ũbocaga ũcoke mũciĩ tondũ twaheo notithia mĩeri 3 rĩ ndingĩhota kwĩbanga na matuka marĩa makwo thikũ ici nĩ makorwo mena bei ya igũrũ mũno. Kaingĩ niĩ harĩa ndonire twahĩtĩirie nĩ njohi. Athuri makũra kana magĩkua rĩ maratigira mĩgũnda ũũ anake aya mũthuri ũcio akĩrĩkio mbere akĩrĩkio gwĩkwo atĩ nĩendirio nake mũgũnda ũcio athiĩ akanyue mĩgũnda ĩno rĩ nĩtũramenya nĩ amarenderio ti andũ maumĩte rũgũrũ ti andũ maumĩte na he kũrĩa maumĩte na the truth is this nĩ mekuoya ona Kiambu ĩno no ĩgũthiĩ tondũ warora andũ aya mathiĩte South B, South C, Meru, Irũ woka nginya Gĩkũyũ kũrĩa maraingĩra kũu kahora wathiĩ Rungai mekuo kũrĩa guothe Mũgĩkũyũ atũraga. No Mũgĩkũyũ is an endangered species. No mbeca ici nyingĩ ũũ onjoria a Eastleigh macirutaga kũ? Ngwatanĩro ya onjoria nĩkanĩte thitango cia atĩ mbeca imwe nĩ magendo marĩa matabanagĩrio mũhaka-inĩ wa Kenya na Somalia, ngungo cia kũrega kũrĩha magoti, thũgũrĩ na ikundi ngananie kana ũthambia wa mbeca. Mara ngapi tulikuwa na mkutano na KRA kuhusu bei inaongezeka, yani bei wanaweka tu bila consultation bila nini wanaweka juu. So kama mtu halipi ushuru, kwa nini tunakutana na KRA kuhusu hiyo jambo? So tunalipa ushuru kama Wakenya wengine, tunafanya biashara yetu kwa halali na tunajenga uchumi. Igũrũ rĩa ũhotani wa gũcenjia ũthiũ wa Eastleigh, onjoria marerahĩra kũhingũra nyũmba ya nduka ĩrĩa yaya gũkorwo nĩyo nene mũno gĩtarũ-inĩ kĩa Afrika. Nyũmba ĩno ĩgwĩtwo Business Bay Square na ĩgũkorwo na nduka 3,500, bengi 12, thibitarĩ 3 na mũkawa wa gĩkĩro gĩa 7 star.
waki wa nyũmba ĩno nĩ kũrĩkio ũrarĩkio na nuthu yayo nĩ ĩrĩkĩtie kuona onjoria. Kwanza December uko kufurikite muno guku. Andu makaa kuma Kenya kwi othe magira indo guku. Na nyũmba cia guikara ciakitwo nyingi muno guku. Kwina ukuri muno na gukira Nairobi town ri. Uteithiririe atia inyue na biashara cianyu? Biashara igoka wega muno. Tondu kinya acio maroka ni moka magiguraga biashara citu. Ona riũa rĩatherera, taũni ya Eastleigh ndĩkomaga. Kuma thaa 10 cia hwaĩ-inĩ, onjoria a mĩarĩro nĩrĩo mambagĩrĩria wĩra wao. Na hau kabere matũire matitimũranaga na ene nduka na nyũmba, nĩ kwendagĩria mĩromo-inĩ yene, indo imwe no na thogora ũrĩ thĩ. Wĩiguithanio wa kũmetĩkĩria kwarĩra handũ o hothe kuma thaa 10 cia hwaĩ-inĩ, no kwagĩrithia wagĩrithirie mathaa ma mũthiũrũrũko wa mbeca na kũnyihia mũhatĩkano wa ngari, ũrĩa rĩmwe watũmaga andũ aingĩ maritũhĩrwo nĩ kuoha thabarĩ cia gũthiĩ Eastleigh. Ahũria biashara mwena wa Eastleigh aingĩ ao marĩ a rũrĩrĩ rwa Sumarĩ maroiga atĩ gũkinyanĩria gũkũra kwa gĩkĩro gĩkĩ gũtwaranaga na ũnyitanĩri, kũiguana na mũno makĩria kwĩhokana. Kururĩra kwĩhokana. Ngĩribotera Inooro TV kuma mwena wa Eastleigh, kaunti-inĩ ya Nairobi. Njĩtagwo Wawerũ wa Nyambura. Na tũgĩcokereria andũ ana kwĩyũraga ihinda-inĩ rĩa thikũ igĩrĩ gĩcigo-inĩ gĩa Kabete Kiambu. Top Care Lords Kenya. Twena Bogoda Juja wa 595,000 na Joska wa 395,000. Booking ne 100,000. This your girl's favorite DJ. Usiogope kujiachilia, kwani iko nini? This is how I enter. Oh, return of the monster. Bado na kill, bado na leta disaster. Yeah, baby. I'm always in the top fire. DJ vunja mifupa kama bado meno iko. Vibe Zone, baby. Enjoy music mix kali kwenye view sasa wakati wowote mahali popote. Shabaiki's Premier League's jackpot. 6 Premier League's games. Cheza na 8 ball. Shinda 100k day. Tuma neno PJP kwa 29063. Not for persons under the age of 18. BCLB license 416. Top Care Lords Kenya. Twena gekeno tuikumenyithia title show cia Joska Phase 5 nenyumu na riu Jumamothi mweri 28 uyu turi niguo tugakume title deed yaku we. Oho twina Mugoda Juja wa 595,000 na kuo Joska turedia 395,000. Booking ya Mugoda eno yeri ni 100,000. Ugetekerio gwaka papo hapo. Isho ige Tore Kanere Tosherere Royal Town Greek Towers Dhibone 0708 Top Care Nemoshie wa kumwe hokeku wa woigithia. Goko kwa Alpha Mabati we customer wito we wafata muno na nikio tuguthondekagira mabati makugita nyumba yaku magikiro kia iguru edito ria muhigirire wira-ini wao makwendagiria kiria kiagirire ni undu wa kiria urenda kugita kuringana na mithemba itu ngurani ya mabati iria tukoragwo nayo wicagurire kuma mithemba ya marangi matiganite na muigana wa ibati riria urenda niguo honokie mbeca ukigita nituye ati mahinda ni mbeca na nikio tugukinyagiria kiria urenda oro hari uri guothe bururi-ini na mathaa 22 tutegũkũrĩhia tukoragwo Northern Bypass hakuhĩ na KU Referral Hospital na rĩu twina rũhonge rwerũ Nyeri Town kũng'ethanĩra na Toyota Kenya. Alpha Mabati, the roofing industry bearing us.
Dial *811*446# to get ring sound as you skiza tune. Ore gituga kwa mukira tukithina mbere ni atikaria matora ma wadi ya Theta Juja county-ini ya Kiambu ni moretie honge iria irumboyanagia na maria maturigiceirie mambike mitaratara ya gutheria rũĩ rwa Ruiru makiuga kwina kambuni iroretie mai ma giko rũĩ-ini rũu. Maruga mai ma rũĩ rũu nimo mwihoko wa kunyotora makiri amaikaria ithengia wa mugukorwo mari ugwati hari ugima wa mwiri. Jega wa Boini wena ripoti ino. Itura ria Murera kana ni gicigo kia ubunge kia Juja county ya Kiambu. Turacemania na atumia aya magithambia indo na nguo rũĩ-inĩ rwa Ruiru makiuga mareka maya mothe makimenyaga mai maya ni ugwati hari ugima wao wa mwiri. Tutire ni atia maya nimo turuga namo tukanyua tukahura nguo namo nimo maundu maitu mothe. Gwici hara bridge nene wona Ruiru guku hara tina mai riu tuna thina muno wa mai guku na ni kiriro turirite miaka yothe managerio hindi mwe gwikirwo haha makanju magathie mweri umwe macoka makarengwo meferethi gathio magathira tutekwirwo solution kana gituminde kiriku nyua kuruga kila kindu kina mahio maitu no mai maya nimo twihokete na to mai ta maya ru muthuri uyu agikuwa ni kugurara ni kwendia rendia matira kinya bure asa. Riu gukoretwo na mututhuko wa murimo wa kuharwo gatema. Itura riri ni rimwe ria maria mahutie na marauga aikari amwe makomete thibitari ni kunyua mai mena giko. Tondu guku andu maranyua tarawida korari na korera njega ugira kono nathomia statistic na mbere ya nene ya andu marari Kiambu na Ruiru thibitari ni itura riri korera tondu tunyua mai maria me thiini wa Ruiru ri haha rwitagwo na Ruiru river na Ruiru rwina andu aria othe makite this time na mafactory mara memori moria siwe jiso ciothe cio na Ruiru na ni kwa tumia itumagiraga mai maroria thirikari undu umwe na honge cia kumenyerera maria maturigiceirie mambike mitaratara ya gutheria rũĩ rũrũ amu nĩruo mwĩhoko kũrĩ makiri ma aikari makiria riu kwina thina wa mai taruta guku gwitu Kanani na haria Ngoma Tupu ha Murera sta mathina ni maingĩ mu riu tangiria haria ria mai ria rehirwo mai ni mathirire wiki igire matire moka gwikirwo no turerwo ati tutia kunyua mai ma marũĩ moriti atongoria kuma MCA mubunge wa Juja oginyagia gavana wa county ya Kiambu meteke bweno amu makurirwo maitho ni ugwati wa mirimu iria yumanaga na mai ma giko makiria riu kwina thina wa mai itura igima MCA kana gumwitao acio anene moke matuteithie to uku thina wa mai ti angati tafadhali miaka yothe turirwo mai mani meguka ni turaigwa kwina mai maria makiumite kuria Githunguri makinyite Ruiru na ndaigwa president yagweta uhoro wa mai macio na auga matura maria maguru mai macio gukinya na ndinaigwa agweta itura riri ni tutiramya kana mai macio ithu turi entitled ihoro wa mai macio. Ngiribotera Inooro TV jitagwo Jenga Wabui. Ministry ya githomo ni rekereirie mutaratara muriku wa ukinyaneria wa githomo kia junior secondary. Mutaratara oyo utareirie urugamiriri wa junior secondary mathomo maria arutwo mafatie guthoma na njira cia kumageria ihinda-ini ria miaka 3 ria megukorwo gikiro-ini giki. Niguo gutigirira mihango ya githomo kuri arutwo a junior secondary ni yakinyanira na njira yagireire ministry ya githomo ni irutite mutaratara murumu wa uria maundu mafatie gukinyanirio arutani anene thukuru-ini cia muthingi iria na junior secondary nio mehokeirwo urugamiriri wacio kwa ihinda ria mwaka umwe ukite kuria hamwe na bodi cia urugamiriri mahetwo wira wa kwamura kamiti ya mwanya iria iguteithiriria wira uyu wa junior secondary. Kamiti ino ya mwanya iria mwandiki wayo ni murutani munene ni mefatie kurugamirira maundu megie besha na githomo na ugu akaunti cia junior secondary ifatie gukorwo iri mwanya na iria cia thukuru ya muthingi. Kamiti ino ifatie kuhingura akaunti ithatu, imwe iri ya besha cia githomo, iyo ingiri ya mihango na yo ya gatatu iri ya besha cia miako na uteithio o wothe ungiamukirwo. Thirikari ni yugite ni kurugamirira githomo giki kia junior secondary na njira ya kuhe oro murutwo thukuru-ini cia muingi ciringi 15,000 na aciari magatigirwo murigo wa kugura uniform
ona gutuika gutire murutwo afatie kuhingiririo guthoma ni undu wa uniform. Mutaratara uyu no uheanite mwerekera wa kugarura maritwa ma thukuru kwa muhiano wakorwo thukuru uretwo Wajiko Primary ogwetwo Wajiko School Primary na Junior Secondary. Yes, to make addition. Arutwo a Junior Secondary mafatie guthoma mathomo 12 na macoke mathure ringi rimwe. Mathomo maya mafatie kubangwo na lesson kenda oro muthenya kwa ihinda ria thikũ 5 harĩ kiumia. Arutwo aya marethiaga makigeragio na matena na maumirira maya nimo magacoka maturanirwo na maria ma kigeranio kia muthia kia Kenya Junior Secondary kiria magaikarira grade-ini ya kenda niguo mahote guthie Senior Secondary kuria oro murutwo akoya mwerekera wa undu uria agakorwo onekete gukorwo agiriire. Ngiribotera Inooro TV retorekwa ni Wangui wa Mwangi. Abunge mwegete murigo wa magoti uria ukoragwo ciande-ini cia a Kenya no nyihe thirikari ngiteaniria honge imwe ritarehagira bururi mbeca. Abunge acio maritie kigomano-ini mwena wa Mombasa athutha wa gukigomera thikũ 3 makiera kigena kia NGCDF kiongererwo marongoreirie maundu maria magiririe mukenya gutinda agikorerwo ni magoti maria ari hamwe na kunyihia ngombo cia nja mihango iria itongoretio ni chairman wa committee kigena Didi Nyoro. So that we have a government that is lean. Government doesn't have companies that hemorrhage money, that we are busy collecting taxes, paying to some entities that make losses. What business is there for a government of Kenya owning hotels? Hotels that make losses. A Kenyan taxpayer who never eats in a hotel is made to pay taxes to sustain a beach hotel where other people go. Why would my grandmother, who has never been inside an airplane, be taxed to sustain, for example, Kenya Airways? These are some of the hard questions that we have to interrogate as an economy so that we cut off all these entities that make no sense to the government, make no sense to our country, so that we have fewer institutions that make money and others that regulate effectively. Key things we'll be doing as a committee is to ensure that we reduce the budget deficit by not borrowing more every year. And Kenyans have come out and said public debt is an issue they want addressed. So as a result of that, as a committee, we'll be working very closely with the budget committee so that we manage our public debt. Borrowing money for the future. Borrowing to enjoy what you ought to have enjoyed many years to come. If you borrow now and enjoy it now and repay for it, then there's no problem with it. So I think borrowing is not wrong, but we don't want to encourage the culture of borrowing. That's why we want to deal with things of manufacturing, the way the chairman is saying, agricultural produce. If we invest heavily in it, then we are good to go. Adwana aiturarea Nyathona Kafete kaunti-ini ya Kiambu nimeyuragite kahinda-ini ka mathaa 36 mathiru. Hamwe nao ni arume ana aria meitite mutumia umwe na kana gake karia arekwirwo niwe urakoragire mbere ya kwita. Iko icio igiritanitio na mirimo ya meciria na urito wa muturire mwarikito Charles Gekuga Kariuki no en report ino. Mwiri wa mutumia na mwana wake wa kahii ni ukoretwo nyumba-ini yao ya gukombora itura-ini ria Nyathona Kafete. Ruthu Nyambara agirwo ni aruna ake wira-ini thikũ 2 thiru na mageria kumucaria na thimu ikarira na ndiamukirwo, no thutha wa family na arata gucera gwake macuthiriria nyumba yake marona mwiri wake waraganite thi na wa kahii gake ka miaka 12 uri gitanda iguru. Muciari wa ciana ciatwira atina thia cukuru cindana thia cukuru mothe andana thia cukuru rĩu nĩguo tũkire twacemania na mama rĩndĩ nĩ agũkĩte nĩ gũkinyĩte hĩndĩ ĩyo twerana tũthiĩ thĩinĩ twamũrĩka na twacia thimũ twamũrĩka harĩ igũrũ wa mũrango nĩ uma wa mbere kũmuona. O makinya magutara kuma guku o itura riri arume eri nao makoretwo merutite muoyo na njira ya kwihita, undu uria riu utumite muingi guku gwitia uteithio wa kwaririo
na gutarwo. Tugeri kwariria andu na tumahe mwihoko tore kureka andu ne magitete mwihoko turia mwana mutumia aukiona irute mwana na arute mwana wake ucio ni nduratwikira guoya turi atongoria. Kuringana na MCA wa Nyathuna Ed Kinyanjui arendekithia thirikari kuingirira niguo kuhotithia kuguithio gwa thogora wa muturire na oho kwendekithia atongoria a kanitha kunyitanira na a ruhonge rwa ugima wa mwiri wa muingi matura-ini niguo guthara aria magumirwo ni murimu wa meciria. Mirimu ya meciria no mirimu teri ingi tondu ngirora mundu no akorwo ni murwaru meciria no nduramenya ni uhoro ria no umenyire na ndariri ta ici tondu ungiona mundu akiruta muoyo ni gucaria cariti njira yothe igakorwo iyo ni njira yake ya mwico akaona giko kiu ni kwangika. Nake muruna wake MCA wa Gitaru Jane Thogori akiuga ni megutengemania watho bunge-ini ya kaunti ya Kiambu niguo kuhotithia aria mathaitagira muingi matura-ini guthomithio njira cia kwariria na guthara aria mari na murimu wa meciria na oho makarihwo wega niguo mahuthike gutara na kwariria aria mari na mathina ta maya. Ugo no hoe department ya health nitukuthi kwaria nao nigetha turehe motion ucio na nigetha kugie na kigina mangiheagwo nigetha makahota gukorwo me full time wira-ini thiini wa mashinani. Miri ya aya othe niyoetwo ni borithi a Kabete aria thengia ya kwanjiriria uthuthuria wa ikuũ ici onao marenda honge itiganite gukuruhanio na guthara aria mangikorwo mari na meciria ma kwigera ngero ta ici. Sababu kwa wananchi ni kwamba ile mtu ambaye anasubuliwa kwa akili akuwe anaweza kuongea na wale wengine ambao wako close na yeye, sababu wakati huo atajulikana ile shida anapitia na ndio aweze kusaidika, na hiyo shida yako naye najua haitamlemea kama vile angekuwa peke yake kama hajapatia watu wengine waachie naye. Handu-ini ha Inooro TV kuma Nyathuna Kabete kaunti-ini ya Kiambu, njitagwo Charles Gikunga wa Kariuki. Na tugicokereria muthithiini wa ng'ano cia nduthi turongoreirie uici wa nduthi kaunti-ini ya Kajiado. Tokea Lands Kenya twena mugoda Juja wa 595,000 na Joska wa 395,000 booking ne 100,000. I think it's too soon to say what I'll miss because I'm really enjoying the freedom. I'm really enjoying the peace. No pressure. The phone call, as Ndemo said, they've reduced significantly. Yes, you talk with a few people here and there, but it's just peaceful. I go to bed when I want to go to bed. I wake up when I want to wake up. I eat when I want to eat. You know, it's just very relaxed. Government was, you know, sometimes you don't eat. You ate breakfast, the next time you're arriving here 11. You know, a lot of work. So I don't know if I've yet started to mix. I think maybe in a month, 2 months. But for now, iko sawa. To watch this story and more, download the Citizen Digital app. Scroll left on the menu bar to the exclusive videos portal. Once here, scroll the videos and find this and many more exciting stories lined up for you. Click on the video to play and enjoy. Kenya's #1 app, Citizen Digital. na tugacokereria na tugithi na mbere kuri na mukayo munene wa atwarithia a nduthi kuma matura-ini matiganite kaunti-ini ya Kajiado kurumirira gwakiriria kwa uici wa nduthi hamwe na njuragano cia mahinda kwa mahinda kuri atwarithia. Matura-ini ma Matasia, Ngong na Kajiado town ni kumwe gwa kuria uici uyu wakiriirie atwarithia makigiritania na kambuni iria iramahe ngombo iria marauga ni ngathitie kaimana kumateithiriria. Tabarĩra-inĩ itu ya ng'ano cia nduthi umuthi Julius Kareithi wa munene ni ahungurite icigo-ini ici na gukinyia kiriro kia jeshi ino. Wanaigua mukayo wa mbu ukoragwo ari kimenyithia ke ugwati uria ukoragwo uri na uhoti wa gucungiriria nguraro hatharo na gwata ikuũ na ruo rũrũ rutaiguanagĩrwo rũraiguo ni atwarithia a nduthi kaunti-ini ya Kajiado. 2 years, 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 2 years,
itũũra-inĩ rĩa Matasi ya Kajiado ya Rugongo kaunti-inĩ ya Kajiado. Jeshi ya nduthi yũirwo nĩ kĩeha thithi, na magĩtanagio na jeshi matharaita mao nĩ magithĩtio hinya nĩ batoni ya ekinaĩ arĩa maramanyamaria o gwakĩa. Nĩtũtiganĩirio mũno nĩ honge cia ũgitĩri, although twariboti ta borithi no nginya matũtũme ta kwĩ DCI nĩgetha tumenye riboti nĩgetha gĩtirakwo kĩmenyo harĩa ĩrĩ. Na funny thing nĩ atĩ nĩmaramenya nginya traka harĩa ĩrĩ, mararuta traka na makamite. Atuambie ukweli mahali iko. Kwa nini hizi pikipiki zinaibiwa hivi? Na mwenye kulinunua pikipiki cash hawezi ibiwa pikipiki. Hapo ndio mahali ambapo tunajiwekea question mark. Evans Ndirangũ aratariria ng'ano cia nduthi ũrĩa orirwo nĩ nduthi yake moko-inĩ ma anyamarania, na nginyagia ũmũthĩ ũyũ atũirio magoti marĩa harũkagia marĩa mamũririkanagia nĩ yarĩ na ngari ya magũrũ merĩ ĩrĩa yagĩire mathagu na ndĩcoke kuoneka rĩngĩ. Wiki ĩmwe ciairwo nduthi igĩrĩ na ĩyo ya kerĩ rĩ tũkĩhũrĩrwo thimũ tondũ yairwo kĩndũ thaa 3 na tũkĩambata harĩa Ngong Police Station na tũgĩkora maobitha hau arĩa makoragwo kũu tũkĩmera hena nduthi yaiywo magĩtwĩra ĩyo na tiyo ya mbere nĩ kũripotetwo cases ingĩ ta 4 tũkĩmũria atĩrĩrĩ kana no ahote gũtũerekeza harĩa nduthi ĩyo ĩrakĩonekanĩra nĩgetha tũgerie gũbuata. Agĩtwĩra ĩhĩ ũcio ti wĩra witũ, mena maobitha ao arĩa mabatiĩ gũkorwo makĩruta wĩra ũcio. Ũguo nĩkĩo tũrona andũ aya maratwenderia kibikibi maratũkombithia kibikibi no maratũia kibikibi mena connection na ici acio. Sasa ile tu kujilinda, naweza sema tunajilinda naye ni kuwa tu wewe na pikipiki amwachani. Juu mkiachana unaweza pata imeibiwa. Ona thutha wa kũra riboti ya kũiywo nduthi ĩno kũrĩ borithi na kambuni ĩrĩa yamukombithĩtie ndarĩ acoka kũmĩona. Kambuni ĩno ya traka rĩ nduthi ici cia roni cina traka na nduthi ĩno ngĩremwo kũrĩha roni kana ũcererwo kũrĩha roni rĩ andũ acio magũbuataga nginya harĩa ũrĩ, no nduthi yaiywo rĩ matihotaga gũbuata. Rĩu tũgakĩrigwo atĩrĩrĩ angĩkorwo ĩna roni nĩ ĩrahota gũbuatwo na yaiywo ndĩrabuatwo rĩ kaĩ gũthiaga atĩa? Kilomita nini kuma Matasia tũrarika taũni-inĩ ya Kajiado kũrĩa ciĩko cia kũiywo nduthi ciakĩrĩirie na njĩra nene, arĩa ahutie magĩtarĩria ũrĩa morirwo nĩ nduthi ciao cia ngombo na angĩona kũrutũra mĩcinga nĩ athii arĩa makuĩte na gũcoka kũmagarũrũka na gũtuĩka nyamũ. Pikipiki yenyewe iko na miezi 3 tu tangu nilete, nikachukua watu mpaka pale Isinya. Kawaida unapewa skodi. Kufika pale nikamwambia tumefika. Kufika pale wakaniambia utuweke kwa nyumba zetu. Mimi nikaweka kwa manyumba zao kwa gate fulani, kuna gate pale. Nikasimama. Kusimama pale mmoja akaruka, mwenye alikuwa nyuma akatoa kifungo ya pikipiki. Nikaambiwa simama. Ule mwingine nilikuwa nimebeba pale alikuwa na bunduki. Akaniambia, kijana, ni maisha ya mapikipiki. Mimi mwenyewe nikasema maisha yangu ni muhimu. Nikaambiwa toka. Nikatoka nikaenda pale. Yule alikuwa na fungo akagurumisha pikipiki, wakapanda, wakatoroka. Rĩrĩa eki waganu ũyũ maiya nduthi ici macikũraga traka na kũngĩ ciaringio mũhaka wa Kenya na Tanzania mwena wa Namanga, nduthi ici iticoka kũhota kũrũmĩrĩrwo rĩngĩ. Maobitha a borithi nao rĩu marauga macira maya ma nduthi kũiywo nĩ maingĩhĩte mũno, rĩu namo nĩ mararigwo nginya megũbuatĩrĩra ndeto icio atĩa. So far tumeweza kupoteza zaidi ya pikipiki zaidi ya 40 and 30 zaidi kwa mwaka mmoja peke yake, na ni kwa ajili ya hiyo mambo ya wizi. Mwanaume analipia pikipiki hiyo mwaka mzima ama hiyo mwaka na nusu, ikifikia tu mwisho pikipiki unakuta imeibiwa. Another thing yenye nimekuja kufind out ni ya kwamba I think ile information sisi tuna sign on hard copy, it is very much different with the information that is in the soft copy. Kũringana na jeshi ya nduthi ĩrĩrĩkĩtie kũigwo thĩ ya mageri ngero ici, marekwĩra ũici wa nduthi ici kĩmũrutio ũtabanĩtio njama-inĩ njarĩre wega, na marora wega makona gĩoko kĩnene gĩa kambuni iria imeheaga ngombo cia nduthi. Tũngĩũria thirikari ĩtũteithie, andũ aya maratũkombithia nduthi na tondũ ciĩna goro mũno rĩ matũteithie. Angĩkorwo ta thirikari ĩtũteithie, anake ta aya maroka marejinua rĩ thirikari ihote kumakombera kibikibi. Kwa hivyo tungependa serikali ifuatilie na hawa watu wachukuliwe hatua.
wachunguzwe, kwa sababu hata mtu akiuawa serikali huwa inafuatilia mpaka inajua muuaji ni nani. Serikali pia tunaomba ituangalie, na viongozi wetu waamuke washughulike na sisi, kwa sababu Kenya inatukula ni hawa makatels. Nilijaribu kuamka asubuhi mapema saa 12. Niliona pikipiki haiko karibu na mlango. Kukimbia kuangalia kwa gate, main gate, nikaona wameikata, wakaitoa hapo kwa plot, wakaenda nayo. Undu wa kumakania ni ati iguru wa amwe ao gukorwo makinyamario matuire na mahuka ma mahinda kwa mahinda riria mageria kugiriria ekinae indi riu marauga matingikira ringi na maya kumurũrũka bara-inĩ kwĩĩtĩria ũgitĩri wona honge cia ũgitĩri ciathi na mbere na kũira nguraro yao. Makeria na ng'ano cia nduthi utongoria wa jeshi ya nduthi mwena ũyũ urauga mwaka muthiru nduthi tanyihire 30 ni ciairwo na rungu rwa ciumia 2 nduthi tanyihire 6 ni ciĩtwo kũndũ gũtiganĩte Kajiado. Thutha wa ciĩko cia ũici wa nduthi gũkorwo cikũrũkĩte rĩu nĩ icokereirie oro rĩngĩ na rita rĩrĩ atwarithia a nduthi marauga maramba kũrutĩrwo mĩkana nĩ andũ arĩa maracoka kũiya nduthi ciao na ihoya rĩao kwa ihinda rĩrĩ rĩrĩ kũrĩ honge cia ũgitĩri kwĩyumĩria kũmagitĩra oro hamwe na nduthi ciao. Ng'ano cia nduthi kuma itũra-inĩ rĩa Kiserian kaunti-inĩ ya Kajiado. Njĩtagwo Julius Karĩithi wa Mũnene. Nĩ ngatho cia mwanya mũno makĩria hau nĩho tũratirihĩra tabarĩra itũ kana mohoro maitũ ma mũthenya wa ũmũthĩ na tabarĩra ĩhoya wathe ti kwĩrwo tũkũmenyithia nĩ ya mũndũ ũrĩkũ. Tũgũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa kwĩrora mohoro ma Inooro thaa 3 na tũgũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa ningĩ gũcagũra ceceni ya Inooro TV. Na tũnaingĩra thĩinĩ wa thimo itũ mũthenya wa ũmũthĩ mũtumia ũgwĩtwo nyina wa Kũi kuma Kanunga handũ hetagwo Gĩtuamba. Nĩageithio nĩ ciana ciake kuma mwena wa Mũrĩmo na mũthuri ũngĩ ũbundithagia kũina kwaya wĩtagwo Shu Kĩrato kana Kinyozi mwarimu Kĩnyũthi ndiyo mamwĩtagwo guo nĩke. Na tugakena muno nginya ni andu acio makoragwo makirora kuma mabũrũri ma nanja na tugakena muno makiria ni gwitikira gukoragwo wi mitambo-ini ya Inooro TV. Na ndimo itu ya muthenya wa umuthi irauga mumisharia no mirite ndamionaga mumisharia no mirite ndamionaga karo korwo maha niwe ongiathi murathi moyo itu ya muthenya wa umuthi irauga mumisharia no mirite ndamionaga umuthi uyu mundu angiria kaburi gaku kana mundu agutunye kindu ucoke tondu niwe wihokete muno umwite umwire ngwendaga okay uthi undeithie kucaria mburi yakwa no mione na tondu niwe umihithite na thimo yo iranda ukorwo na njira ingi tondu kaigira kaingi tukoragwo hari undu kuhapeneire we hari undu uthiete na mbere waku utari mwega no ugeta murata waku kamwira oi ukai undeithie tondu gwakwa guthukire kuhana ugakoraga mundu ucio ndana guteithia reka ya mwisho tondu no ukorwo nowe urakuria we uracaria thina waku kuria umite na kumbe urehetwo no mundu ucio mwinake kulacho kinguo ni mwako na kuria andu matauraga thimu yo uri ati kiguracho kinguo ni mwako andu aingi makauga riu marikara matari nguo tondu tariu kagoro kari ime leke tutirihire hau na ni gwihokana wagitago ko wega ati mumisharia no mirite ndamionaga kindu giaku kiko kiurite geria muno ndo akorwo guthi gucaria o mundu wa guteithia mugiethe no we urite kaburi gaku na nitokinyia hau Mutori tunadira shiko ni Stanley Kinyanjui nitagwo Jabi Wajau turamutigana tabarira ya wathe tikwiremo ugeno tukomwega chemane muthenya wa rucio ngaienda na tabarira-ini ne wathe tikwiremo irekirwo hinya muno makiria ni mwanake gwitwo Timothy Kongo kuma kuria mwena wa Kiadu Tuthika na wakorwo na wathe ucio ndionekaga hari maundu-ini maria ekaga ndira gukwendithĩria utuku mwega raikara ngiri marokuragira we na family yaku urari thayo njitagwo Ken wa kuraya na ngurikanie we mundu wa bata.
tabarĩra ya wathe ti kwĩremwo ũmũthĩ ĩrekĩrwo hinya nĩ rũgano rwa mwanake ũyũ Timothy Kũng'ũ kuma gĩcagi gĩa Kĩandutu Thika kaunti-inĩ ya Kiambu. Ici nĩ imwe cia mbica cia Timothy Kũng'ũ akĩruta mawĩra matiganĩte gũkũ Kĩandutu, mawĩra ma gũteithia mũingĩ. Timothy araruta wĩra ũyũ atongoretie gĩkundi kĩa mbeũ njĩthĩ ona arĩ na wathe. Ona Timothy akĩrutaga mawĩra maya ma gũteithia mũingĩ ena wathe wa maitho. Tareke tũgĩa gĩikaro nake tũmũmenye makĩria. Niĩ wathe wakwa nĩ wa kuona, nyonaga na mwena ũmwe, ndaciarirwo itekuona, no due to operations nyingĩ na gwĩkĩrwo some gadgets maitho-inĩ citagwo assistive device nĩkĩo hotaga kuona harĩa nyonaga. Ndionaga kũraya mũno no nĩ nyonaga. Gĩtũmi gĩa heo kandi ya disability nĩ ndathire assessment, ngĩkwo assessment nĩ ndagĩtarĩ na akĩona ma atĩ ndĩna wathe. Ndekĩrwo assessment thibitarĩ wa PCA Kikuyu, kũu nĩkuo ndekĩirwo operations ciakwa ciothe iria njĩkĩtwo. Approximately rĩu cirarora 3 operations so far since I was born. Akoretwo akĩgerera moritũ maingĩ magĩcũngĩrĩrio nĩ wathe wake. Gũciarwo na disability nĩ ũndũ mũritũ thaingĩ, nĩ tondũ hĩndĩ ĩrĩa waciarwo na disability andũ aingĩ matiambaga magakuelewa, matihotaga gũkuelewa disability yaku ĩhana atĩa. Aciari othe rĩ, my dad akoragwo totally blind na my mom akoragwo na low vision. Family-inĩ itũ ndĩna brother yakwa bado ena the same problem ĩrĩa ndĩnayo, low vision. Na ũrĩa twĩkaga gũkũ gwitũ kwaria ma gũtirĩ andũ aingĩ matu understandaga na nga associate ũhoro ũyũ na rĩrĩ na other persons with disability ta yakwa, arĩa andũ monaga atĩrĩrĩ, rĩu tondũ nĩ ũrona maitho nĩ marahingũka makona ta marona, no rĩrĩ matiramenya harĩa we ũrona nginya ha. Rĩu ĩyo nĩ challenge ĩmwe ĩkoretwo ĩho, na ona ũgĩthiĩ kũhoya wĩra tondũ ndĩraria ũguo mathĩ nĩ athomete, hĩndĩ ĩrĩa athiaga kũhoya wĩra twanjĩrĩrie nake eragwo nĩ andũ atĩrĩrĩ, we tondũ ndũrona nĩ ũgũtũ, angĩkorwo nĩ wĩra ta wa mũkawa ũguo, eragwo we nĩ ũgũtũrugĩra irio ciĩna mahiga na maũndũ ta macio. Athiĩ kũhoya wĩra wa maobici rĩngĩ harĩa we maitho make marahota kuona ũgakora obici icio citirĩ na gadget iria angĩhota kũhũthĩra. O ta ũrĩa ngũkwĩrĩte Kive nĩ atĩ mũndũ wĩna low vision nĩ category ya blind, tondũ kwĩna maũndũ atangĩona. Ta rĩu gũthoma ndũngĩhota gũthoma thimũ ici ingĩ, na watua gũthoma no ũkuhĩrĩirie nginya mabuku twĩtaga nose reading, ũrakuhĩrĩria nginya haha maniũrũ-inĩ nĩguo ũhote kuona, na kwĩna font ũtangĩhota kuona. Rĩu ĩyo ĩkoragwo one of the challenges. Niĩ hĩndĩ ĩrĩa ndĩrathiaga kũhoya wĩra, kũrĩa ndĩrathiaga kũhoya wĩra ndĩrathiaga ngerwo atĩrĩrĩ, rĩu tondũ ndĩrĩona harĩa arĩa angĩ marona ũkũhota kũruta wĩra ũyũ atĩa. Ona kũhanora ũguo nĩ aronekana kũhũrana na moritũ marĩa acemanagia namo mũno gĩthomo-inĩ. Secondary nĩ ũndũ wa chemistry ndiahotaga kuona tũnamba tũu tũnini. Textbook iria ciarĩ kũrĩa ciarĩ nini. Ndathomeire thukuru ĩtagwo Thika High School for the Blind. I was supposed to do braille. No rĩrĩ maũndũ magĩũkanga ũguo ndiekire braille. Rĩu ndekire kĩndũ gĩtagwo large print, ndemwa nene. Igeranio ciakwa ciothe ciandĩkagwo na ndemwa nene, no rĩu twathiĩ harĩa practical ya chemistry tondũ ndirakĩona tũthermometer tũrĩa na tũmaũndũ tũngĩ tũingĩ, yarĩ na challenge nyingĩ mũno. No ngĩĩtĩkia na confidence ngĩĩra atĩrĩrĩ, aca nĩ harĩ mwĩhoko. Ndiacokire thutha, ngĩthiĩ na mbere ngĩingĩra form 4. Form 4 actually form 4 nĩyo yatũmire menye atĩrĩrĩ, I can do it. Tondũ kĩrĩa andũ ma expectaga ngagĩa tikĩo ndagĩire. Ngai nĩ mũnene mũno. I overcame everything.
na grade iria ndonire nĩ andwarire college. Riu urathomera kothi iriku na niki? College iria ndi itagwo NITA. Kothi iria ndathire gucagura kuria ni IT, nĩũndũ nĩ ngoragwo passionate mũno na maũndũ ma IT ya kambuni itagwo Site Savers International. Hiyo ikoragwo organization ya persons with disability, ni globally recognized. Nĩo maheire scholarship ya guthoma for 1 full year kothi ya ICT. Na rĩu ndĩ hakuhĩ kũrĩkia kothi iyo, ndigarĩtie mĩeri 2 graduate. Kothi iyo ndamĩcagũrire nĩ ũndũ wa rĩrĩ, actually ti andũ aingĩ mena disability maingĩrĩte maũndũ-inĩ ma tech, na ndĩrenda kũmuonia atĩrĩrĩ, like the website ici tũhũthagĩra I want to develop website iria cirahota gwĩka atĩrĩrĩ, andũ aya mena mawathe ma kuona nĩ gũkoragwo na contrast nene na gũtikoragwo nginya na maũndũ ma enlarge na maũndũ ta macio. Rĩu niĩ ndĩrenda ndĩmuonia atĩrĩrĩ, being with disability there are some concerns iria magĩrĩire mekere kipaumbele nĩguo rĩrĩ hĩndĩ ĩrĩa marathondeka nginya software ici makamenyaga atĩrĩrĩ kwĩna persons with disability. Timothy aranjĩra ndacokagio na thutha nĩ wathe wake, ona nĩ ageragia gĩturwa kĩa ũtongoria mwena ũyũ. Andũ aingĩ meciragia atĩrĩrĩ, andũ arĩa mena mawathe ta rĩu visually impaired matingĩhota kũingĩra field ingĩ kana career ingĩ. Maigaga atĩ career citũ no ũndũ wa teaching. Rĩu niĩ ndirendaga gwĩka teaching, niĩ ndirendaga kũventure in a new career so that I may do something extraordinary na ũrĩa andũ mangĩciria mũndũ wĩna wathe wa kuona angĩka. Thĩinĩ wa community nĩ njĩkaga tũmaũndũ tũingĩ mũno, tondũ niĩ njĩtĩkĩtie serving the community is serving God. Rĩu niĩ nyendete gwĩka tũmaũndũ tũingĩ mũno, ta rĩu kwanjĩrĩria ndarĩkia high school ũguo 2019 ndokire ngĩingĩra gĩkundi gĩtagwo Vuka Safe Team. Vuka Safe Team nĩ timu ya imwana cianyuaga bangi, ciekaga tũmaũndũ tũu tuothe twa wĩkinaĩ, no rĩrĩ tũkĩunite hamwe tũkĩona atĩrĩrĩ we must rehabilitate na tuone ũrĩa tũngĩka twĩta mbeũ njĩthĩ tũhote gwĩkĩra impact kwĩ community. Tũkĩamua atĩrĩrĩ tondũ ciana nĩ ciagũthagĩrwo mũno harĩa Garissa Road, tukiuga atĩrĩrĩ handũ ha ciana ici cithiĩ na mbere na kũgũthwo nĩ ngari cigakuaga reke to solve that problem once and for all. Nikĩo twamwĩre tũthiĩ harĩa Garissa Road tũgakĩragĩria ciana hau, na rĩu nginya nĩ tũ-expandĩte tũgathiĩ in other position. Right now ũguo tũraria tũkĩragĩria ciana like 6 position, different position. Rĩu ĩyo nĩ kĩndũ kĩmwe njugaga nĩ kĩndũ njĩkaga na ngatho nyingĩ. Bado haha community-inĩ ĩno 2022 ngĩkorwo interested mũno mwaka ũcio ũrahetũkire na maũndũ ma siasa, tondũ andũ aingĩ mena disability tũreragwo atĩ maũndũ ici no twetereire nomination, no twetereire tũgoka gũteithio. Rĩu niĩ ndionaga andũ aya me society-inĩ ĩno yakwa ya persons with disability magĩkwo representation ĩrĩa yagĩrĩire. Ngiamua o ũguo ndĩ mũnini na wathe wakwa ngũingĩra kuo ona niĩ njĩtie gĩtĩ o ta ũrĩa arĩa angĩ maretia, na no njokerie andũ a Thĩka mũno ngatho tondũ matiandĩkĩriri nĩ manyitĩrĩire. Rĩu maũndũ macio ma politics nĩ ngoragwo ndĩ na interest mũno tondũ niĩ nyendete ku make change. Aranjĩra ena kĩoneki kĩnene ma mũtũrĩre-inĩ wake. Kũgĩa na wathe ti mũico wa thabarĩ, twĩna maica na no nginya tũikare maica maya. Ndagakue ngoro atĩ kwĩna mwĩhoko, ũndũ ũrĩa wagĩrĩire nĩ ndakakue ngoro, we mwenye aige atĩrĩrĩ ona kũhana ũrĩa kũhana nĩokĩre athiĩ agerie kaũndũ, tondũ Ngai nake arathimaga wĩra wa moko maitũ. Na ũndũ ũrĩa ũngĩ ingĩenda kuga nĩ atĩrĩrĩ, andũ arĩa mena mawathe andũ nĩ matũ-misunderstandaga mũno, mageciria atĩrĩrĩ we need sympathy. Niĩ ũyũ nĩ ũndũ ndĩroka kũregana naguo,
We don't need sympathy. We need chances. A vision yakwa ni andu mahote ku embrace inclusion. Yani tutige kuroragwo na disabilities itu, turagwo na capability itu. Vision iyo ni kuhotithia nginya kambuni na ona thirikari imenye atiriri andu aya mena mawathe kweri ni manyitanite na no mahote gwika undu. Ni in 2027 ndenda igakinya ngoro impacted this community of persons with disability tuoneka no mone mawira. Ni ndenda gukorwo the ambassador of persons with disability. Haha turi ni hari gikundi gitagwo Emmanuel for the visually impaired. Gikundi giki ni kia andu aria matonaga na tukite hamwe twita community yo ya andu aria matonaga tukageria gwika maundu ma ngirigaca. Ni ukuona haha twina nguku, haha ni turi thungura, ni turari na project haha. Project ino turenda ituika hydroponic na turenda haha tuhande makuno. Niguo riri makuno maria tukuhanda haha ni turikoragwo na evidence ya tiriri ati andu mena mawathe no mahote gwika kaundu kangihota kurehe income mihuko-ini yao niguo mahote guteithia family ciao na tumaundu tungi ta tuu. Andu aria mena mawathe mona mawira na mieke ya kuruta wira ndungimona haria street-ini. Nema ati mawathe ti kwiremwo, mawathe ti kwiremwo. Nie ndingiuga ni ndiremetwo, nie ndirageria o ta aria angi marageria despite ga challenge karia ndinako. Ta riu ni utuku ndingihota gucera no hakikishaga by 6 I'm done with everything that I'm supposed to do. Niguo riu mathaa macio maitho makoragwo me week matangihota kuona ngukorwo nyumba ngika tu maundu tungi nyumba ndigukorwo ringi ngirisk maisha makwa kuria nja. Ta riu ndingihota gukira barabara utuku ona thaa ici muthenya ni gukoragwo na ga challenge no ni struggleaga na maundu ta macio. No ni njitikitie ati mawathe ti kwiremwo, kugia na wathe ti kwiremwo. Rugano rwa Timothy Kung'u uria akoragwo na wathe wa maitho no nangikorwo wathe ucio ndumuhatiriirie muno no ageragia kwikira maundu make na ni waigua ena kioneki kinene kia muturire ni ekira uira kuna ati wathe ti kwiremwo. Njitagwo Simon Kibe kuma mwena wa Kiandutu, Thika, kaunti-ini ya Kiambu.